tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gwĩka demonstration. Na kwarĩ na mũgomo wa mbere wa Gen Z wa mwaka ũcio wathirire, gũtirĩ mũndũ wahũrirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩathũkirio. Maandamano ma Gen Z ma mwaka ũyũ mweri 25 June, gũtirĩ kĩndũ gĩathũkirio, gũtirĩ mũndũ wahũrirwo, na tũramakire mũno rĩrĩa twaiguire nĩ kwagĩa na maandamano mũthenya wa iyo. Hĩndĩ ĩno kũrakĩrĩ na kĩũndũ kĩu kĩrarehe kĩa Gen Z, rĩrĩa tũraiguire atĩ for the first time Murang'a kwĩna andũ makua, kwĩna kũndũ indo ciathũkangio. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmakirie tondũ demonstration cia Murang'a cikoretwo ci peaceful. Na twanjĩrĩrie na Kangarĩ. Kangarĩ nĩkuo ngucanio yarĩ igũrũ mũno, na he mwanake ũrahurũkire nĩ egũkũ, na nĩ twoka kũheana condolences citũ, na twauga nĩ tũgũ-support family ĩyo, na matikũrĩha bill ya county tũkũmagĩrĩria. Na he mũndũ thaa ici wĩ ICU bado gũkũ Murang'a, nake nĩ tũkũmũrora na tũmũhoere Ngai amũhe hinya nĩgetha ahone, tondũ wĩra witũ ta county government nĩ gũthaitĩra mĩoyo ya andũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ ũcio, kũ-ensure nĩ twathaitĩra mĩoyo ya andũ. Njokerie ngatho aruti a wĩra a county arĩa matũmĩrire Kangarĩ na ambulance makĩhota kuokoa mĩĩrĩ na andũ arĩa matenyeretio kana makarahwo nĩ makona thĩna ũcio. Njokerie ngatho aruti a wĩra a thibitarĩ citũ ya Kĩgumo na Murang'a nĩ wĩra ũrĩa marutire mũnene wa kũrora andũ acio arĩa mokire thibitarĩ-inĩ ciao. Njoke njuge nĩ tũracakaya nĩ kũigua atĩ kũndũ gwĩtwo Keno na handũ twĩtaga Kabati indo nĩ ciathũkangirio, na tũtiretĩkia atĩ andũ acio mekire ciĩko ciumia Murang'a, tondũ tũrĩ andũ a Murang'a nĩ mekaga maandamano no mekaga in a peaceful manner. Thigari nĩ tũrona nĩ ĩrahũthĩra hinya gũpita kiasi, tondũ kwĩ njĩra ĩrĩa andũ maranagĩria na makaiguithania tũtakwongera hinya. Koguo rĩ, nĩ ngwĩhoya tũnyitĩrĩre family icio, na nĩ tũkũheana waiver nĩgetha gũtigakorwo kwĩna andũ mona mathĩna kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Twĩna family icio haha, reke ndĩmahe mweke. Tutanathiĩ kũrĩ families, ira tũkĩaria na director wa medical araconfirm nĩ andũ ana. Na ere kuma Keno ũcio nĩ kuma Kangarĩ na ere kuma Kangema. Ndikanahetwo figure. Document ĩrĩa ndĩ nayo haha for now ĩraria ũhoro wa mũndũ ũmwe kuma Kangarĩ, mũndũ ũmwe kuma Kangarĩ. Okay. Yeah, ngwĩciria Bwana Eliud, who is the chief officer, nĩ confirmĩra atĩ andũ acio nĩ ana. Ũmwe nĩ wa Kabati, ũcio ũngĩ nĩ wa Kangarĩ, na kwĩna andũ erĩ a Kangema. Itanarĩkia gavana no ũhote gũtwĩra nĩ andũ aigana marakire injured arĩa me thibitarĩ arĩa maradischargirwo, na Murang'a county nĩ andũ nĩ mbeca cigana ciranangirwo kana nĩ mũigana wa mbeca cigana wanangirwo kĩmĩrĩki? Ũhoro wa mbeca tũngĩhota ku-estimate tondũ tũtirĩ tũraheo riboti yothe, na hau nĩ hendaga ga procedure kũhota kuga value ya indo iria cithũkĩte. As to andũ arĩa injured, ndauga andũ arĩa so far magwetetwo kũhurũkania na ũcio ũmwe wa Kabati twerwo thaa ici, ũcio ũmwe wa Kangarĩ na acio erĩ a Kangema, na then rĩu ũcoke ũtare andũ arĩa angĩ injured arĩa mokĩte thibitarĩ cia kaunti. Ndauga twĩna andũ erĩ arĩa matĩtĩirwo Kĩgumo, twĩna
mundu umwe uri thiite Kenyatta na kwina mundu umwe thaici guku na bado kwina andu angi me thibitarĩ private na twina andu atatu aria kwatuika me Githumu iyo ti thibitarĩ ya county ya kanitha twina andu angi ana aria me thibitarĩ private itagwo Aberdare Modern no ndingĩaria ciayo tondu nayo ni private. Gavana, wĩna mũbango wothe wa kũmateithia na njĩra ya mbirũ? Ĩĩ nĩ ngugĩte tuge mũndũ wothe ũgũka umanĩte na mũtino ũrĩa umanĩte hĩndĩ na kwarĩ na ngucanio kaunti nĩ ĩkũmũnyitĩrĩra na tũmũigĩre mbere. Before you go, in English, you had given the Yes, I've just been informed by Chief Officer in charge of health that there were 2 other people who passed on from Kangima. There's 1 extra person from Kabati, and there is now 1 person from Kangari who passed on, so 4. But we have 2 in ICU, 1 in Murang'a, the other one has been taken by Murang'a to Kenyatta National Hospital. Thank you. So maybe you can talk to the family. tuanze na English Kiswahili. Tuambia majina na brother. Okay, naitwa Henry Mbote, a resident in Kangari. Mimi ni ndugu yake Kevin ambaye amelazwa huku Murang'a Level 5 Hospital because he was shot twice in the abdomen during the Sabasaba demonstrations. So we are sad as a family kwa sababu we don't think that excessive force was necessary for the kids. Huyo ni mtoto wa 22 years old. So sad for me and for my whole family. But we thank God because he's alive and he's going on well, and hopefully atapata nafuu and he will get back home. So tuseme the demonstrations mostly hazikukuja juu ya the Sabasaba movement ama nini. Kangari kumekuwa na insecurities, so sometimes unapata pikipiki zimeimbiwa, magari zimeimbiwa and so much more insecurities. But hawa wahalifu wakipelekwa kwa polisi unapata wameachiriwa and the next day you are together with them in the society. So the people were angry and they wanted something which would yenye itawaonyesha kwamba they would be secure. That's why the Gen Z walikuwa na hasira hivyo, and so the police responded with live bullets and so many were injured, so many innocents were injured and some of them lost their lives. And it's sad for us and for the whole families because if you look wote ni my age and below, these people we've grown together and we have raised our younger siblings together. So I don't feel like the police is doing any favor to us or is doing something to protect Kenyan citizens. So mimi kwangu ni kuuliza the police department at least wakuwe careful while handling citizens, ndio venye wao ni utumishi kwa wote, wakuwe utumishi, wasikuwe wanaleta maangamizi kwa watu ambao wanafaa kulinda. Asante. Ndugu yako alikuwa anafanya nini kujikimu kimaisha kwa mwanafunzi kama watu wazito? My brother was fresh from high school, so alikuwa amemaliza 2 years out. So after that akachukua pikipiki, he was a rider. So kwa hiyo stage yenye wanabebea unapata nduthi inaibiwa, and then wenye wameiba wakipelekwa kwa polisi wanaachiliwa, and the next day you will be together with them in the town.
So that was the reason of that high rage. Miaka ngapi? Ako na miaka ngapi? Ako 22 years old. Yeah. Okay. Kijitako Henry Mbote kuma Kagari na iguku Murang'a Level 5 Hospital kurora mũrũ wa maitũ ũrĩa wahũrirwo rithathi Kagari rithathi igĩrĩ nda hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Na njuge ndĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkire makĩhanĩkĩra mũrũ wa maitũ na arata angĩ tũreranĩirio hamwe nao. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wa kũnjĩkĩra kĩeha na ũgekĩra nginya aciari itũ kĩeha, tondũ kaũndũ ta gaka gatirĩ kuoneka Kangari nĩ ũndũ wa magigi, kuona atĩ itũũra rĩtarĩ inene nĩ rĩarehwo maũndũ ma njũragano na arĩa maroraga ciana ici nĩ borithi iria ibatarĩte kũmagitĩra. Njuge maandamano maya matiumanĩte na the normal Sabasaba, but maumanĩte na insecurity kana ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo Kangari. Ũgakora nduthi nĩ ciaiywo, matuka nĩ maiywo, ngari nĩ ciaiywo igathiĩ, no andũ arĩa manyitwo mena ũkora ũcio matwarwo borithi, ũgacoka ũkamona in the next 2 or 3 days nĩ macoka in the society na magathiĩ na mbere na gũtabania maũndũ ta mau. So andũ nĩ marĩ na marakara maingĩ kuma Sunday hwainĩ, and makiumũrũrũka tondũ maumũrũrũkire Sunday hwainĩ ũtukũ na Monday mũthenya. So andũ maumũrũrũka mena marakara maingĩ nĩ ũndũ wa kuonaga andũ aya maranyitwo makĩrekagio, nĩguo nao borithi mambirie kũhũthĩra live bullets na makĩinja anake aingĩ mũno na angĩ marakua. So nĩ kĩeha mũno tondũ acio marakuĩrĩirwo nĩ mate mwanake wao, mwanake ũrarĩ na future nene, mwanake ũngĩrekire maũndũ maingĩ na mwanake ũngĩrateithĩrĩirie bũrũri hanene. Kĩoguo hakwa nĩ kũria rũhonge rwa thigari metĩkĩre matuĩke a bata kana a kũhũthĩka kũrĩ bũrũri, no ti kũnina bũrũri, tondũ kũnina Gen Z nĩ kũnina bũrũri na gũtirĩ future twĩnayo tũtarĩ na andũ aya anini. Etagwo Kevin Mwaniki na arakuaga na nduthi Kangari hau kĩrĩa town center. Ĩyo nĩyo bamĩrĩ ya Gĩkũyũ ĩrĩa amarĩtwo njĩtagwo Tamsiũki ndĩ mũrero wa Kangari. Kangari no njuge nĩkuo mũciĩ tondũ nĩkuo ndereirwo, nĩkuo ngũrĩire, na andũ aingĩ nĩ kuma Njũĩ gũkĩra nginya Ikamba. No twĩna kĩeha mũno ta bamĩrĩ nĩ kũruga wa brother nĩ ũndũ wa borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru ũtagĩrĩire. Toguo my friend auga haha Kangari nĩ gũkoretwo nĩ insecure na ngwĩciria gavana nĩ aigua ũhoro ũcio. Ithuĩ twĩnaguo mũingĩ mũno nĩ kũruga wa brother. I hope justice nĩ ĩkuoneka na kwĩ victim acio othe na magurarire hĩndĩ ya maandamano ma Swahili. Kwa majina naitwa Tamsiũki, mkazi wa Kangari, na mimi ni familia ya walifariki katika maandamano ya Gen Z ya Sunday. Vile rafiki yetu amesema hapa, kumekuwa na insecurity kwa Kangari, hizo pikipiki zilikuwa zinaibiwa, so the resident walikuwa na hasira ndio ikaleta maafa yote. Governor amesikia hiyo na I hope tutafanya steps na ku make sure hiyo kitu ita happen tena. Asante.
My brother alikuwa 30 years old na alikuwa anahaswa tu kwa Kangari. Yes, ako na family. Mimi ndiye brother yake, ndiye mkubwa. Niko na my other brother here. We also have a mother na tuko na another siblings. Kwa mewa maybe Bado hajawa. sio naitwa Nitajirasi mtu mtuko. Sasa, anaitwa Lugi.